Nĩatũhe ũiguano mũrũmu kũna, twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe. Rathima ngwatanĩro ĩno itũ ĩtuĩke ya gũkũgoocithia, andũ aitũ makũmenye, we Ngai wa ma wĩ muoyo mũheani muoyo. Amen. Happy Women's Guild Sunday. Happy Women's Guild Sunday. Amen. We are going to begin our service today by singing hymn number 64. Hymn number 64. What a friend we have in Jesus, all our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. Oh, because we do not carry everything to God in prayer. Having trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, covered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do thy friend despise forsake thee? Take it to the Lord in prayer. In his abuse take and shield thee. Thou wilt find our solace there. Amen. Our call to worship verse comes from the book of Deuteronomy, chapter 8, verse 11. Deuteronomy, chapter 8, verse 11, and it says, Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I'm giving you this day. Amen. At this moment, I'm going to welcome the praise in worship team being led by Salah so that we can praise and also worship our God. Amen. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mũnene wĩ wa magegania, wĩ mũnene, wĩ mũnene, wĩ mũnene wĩ wa magegania. Wambararia wĩ wa magegania, wambararia, ngwambararia, wambararia wĩ wa magegania. Ngũnenehie wĩ wa magegania, ngũnenehie, ngũnenehie, ngũnenehie wĩ wa magegania. Ngũrũgĩre wĩ wa magegania, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre, ngũrũgĩre wĩ wa magegania. Usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiye imba, usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, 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 wewe ni Mungu. Usiyeshindwa, eni ũtahotagwo, ũtahotagwo, we ũrĩ Ngai. Ũtahotagwo, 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 we ũrĩ Ngai. Ũtahota, ũtahotagwo, ũtahotagwo, we ũrĩ Ngai. Ũtahota, uga ũtahotagwo, ũtahotagwo, we ũrĩ Ngai. Ũtahota, ngĩanjĩra Jesũ, ngĩanjĩra, ngĩanjĩra Jesũ, ngĩanjĩra, ngĩanjĩra Jesũ, ngĩanjĩra Jesũ, ngĩanjĩra. Nĩ twakũhoya, ngĩanjĩra, nĩ twakũhoya, ngĩanjĩra, nĩ twakũhoya, ngĩanjĩra Jesũ, ngĩanjĩra. Father, in the mighty name of Jesus Christ, we come before thy throne of grace this morning. We want to worship you because you are our God from the beginning to the end. You changes not. You are from everlasting to everlasting. Everything that is, it's you who created it, and it's you who upholds it up, even up to this day. And therefore we recognize of thy sovereignty, of thine power, even of thine majesty, O God, because there is no other God like you. Other gods are idols before you. They do not hear, they cannot speak, and they cannot do anything. They are made up by men's hearts. But you, God, you created us all. And therefore we recognize you, your sovereignty and power. And now as we come before you, we also recognize that you are righteous and holy God. And if we say we have not sinned, we make you a liar. And therefore we want to take this opportunity, my God, to come before you, to repent of our sins, of our iniquities, of our transgressions. Things we have done that we ought not to have done. Things that, God, are not pleasing before you. Our hearts are not right. Our minds are not right. And therefore we pray this morning that you may remember us, O God, and visit us afresh. Lord, we plead for your blood, the blood that cleanses us from all unrighteousness, because we know when you cleanse us, we shall be made whole. We also pray that, God, this morning you renew your right spirit within us, that indeed, Lord, you are going to help us, that we may walk right before you, that the Holy Spirit of God will remind us of the things that we have been taught. The Holy Spirit of God will enable us to bring forth the fruit of the Holy Spirit. And the Holy Spirit will enable us, oh God, even to do the works that we ought to do, my Father, and particularly to fund the gifts that you have put in us, even for the service of your church and the people at large. We thank you and we honor you this morning. We are grateful for the gift of life, oh God. We are grateful for every good blessing that you have given us, oh Lord. Good health, you have given us peace, you have given us food, clothing, and even shelter, oh God. We cannot count the blessings. May your name be glorified. May your name be honored, because it is you who has done this. And now, Lord, as we come before you, we recognize that there is no other God who can hear us and answer our prayer apart from you. And therefore, as we come before you, it is in faith, knowing that God, you will hear us. This morning, we want to present every individual in this nation, oh God, right from our president, oh God, even to the people who rule with him in the national government, even to the counties, oh God, even to the judiciary, my God, even to the parliaments, oh my Father, to our constituencies and even to our wards and every person in this nation. Lord, we commit our lives to you. And we pray that you remember us this morning. Remember every family, my God. There are some who have no food, no clothing or shelter. Lord, remember them this morning. There are some whose homes have been taken away because of floods, oh God. Others' homes have been demolished, oh God. Others, there is fighting in the tribal, fighting in this nation. God, remember them and visit us. Lord, we pray for them that are sick at home and in hospital. Lord, may you visit them and heal them. At this period of COVID-19, Lord, remember our health workers and those at the front line to fight this disease. And may you minister to us. We pray for our government, even as we come up with the strategies of reopening this nation. May you guide us and lead us in the right way, my Father. Oh God, we pray for our economy, that God, you will heal us, my Father, and restore us and do us good. We commit everything pertaining to this nation to you, even our security, our relationship with our neighbors, oh God. We pray for peace, oh God. Where there is no peace, visit us. Deliver us from every attack of the enemy, because you are our God. Remember every family. Remember the church of Jesus Christ. Wherever we are, oh God, visit us even in our homes and do us good, because you are our Father. In Jesus' name we pray and believe. Good Sunday. Thank you for the response. So at this moment, I'm going to welcome Mrs. Mahogo, who will thank God for the offering, the wrist coins, and even the gifts or contributions that God's people have given. Rekei tũhoe. Nĩ tũgũcokia ngatho na tũkagatha rĩtwa rĩaku Mwathani rũcinĩ rwega nĩ tondũ wa gũtũhe chance ĩngĩ Mwathani witũ ya gũ celebrate this week of Women's Guild Mwathani witũ na 2020. Nĩ tũrenda kũgatha rĩtwa rĩaku Mwathani ona nĩ kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Na rĩu nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ ona wa iheo iria ũheanĩte Mwathani witũ nĩ tondũ wa wĩra waku. Ngai wa matu nĩ twenda gũciamũrithania na iria ingĩ Ngai ithe witũ na nĩgetha ũcirathime na nĩgetha ituĩke cia kũruta wĩra waku. Kũrĩ iria tũheanĩte Mwathani ona nĩ kũrĩ iria twetereire Ngai ithe witũ kuma kũrĩ andũ aku Mwathani witũ. Nĩ tũrenda gũkũgatha nĩ tondũ wacio. Tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa list coin Mwathani witũ ĩrĩa tũrutaga nĩ ũndũ wa ũtungata wa gũtungata ciana cia iria itarĩ na ũhoti Mwathani. Ona ici ingĩ tũrutaga nĩ tondũ wa wĩra waku Mwathani. Ona tithe iria ikũheanwo Mwathani witũ ciothe nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wacio. Na tũgacokia ngatho Mwathani witũ ona nĩ thimu ĩno tũhete ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ atĩ tũtikanariganĩrwo nĩ irathimo iria ũtũrathimĩte nacio Mwathani. Tũkĩheana indo ciaku tũteithie Kũririkana atĩ nĩ ũtũrathimĩte Mwathani, na tũtikanariganĩrwo nĩ kĩrathimo kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo Ngai. Na twahoya ũguo o igũrũ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo ũcio Jesu Mwathani witũ. Praise God. Yes, so at this moment, we are going to have our Bible readings. I'm going to start by welcoming Mrs. Muragori, who will read through Deuteronomy chapter 8, verses 11 to 20. Welcome, Mrs. Muragori. Praise God. I'm going to take you through the first reading that is coming from Deuteronomy chapter 8, from verse 11 to the end. Let us start. Be careful that you do not forget the Lord your God, failing to observe his commands, his laws, and his decrees that I'm giving you this day. Otherwise, when you eat and are satisfied, when you build fine houses and settle down, and when your herds and flocks grow large, and your silver and gold increase, and all you have is multiplied, then your hearts will become proud, and you will forget the Lord your God, who brought you out of Egypt, out of the land of slavery. 15. He led you through the vast and dreadful desert, that thirsty and waterless land, with its venomous snakes and scorpions. He brought you water out of hard rock. He gave you manna to eat in the desert, something your fathers had never known, to humble and to test you, so that in the end it might go well with you. 12. You may say to yourself, my power and my strength of my hearts have produced this wealth for me. But remember the Lord your God, for it is he who gives you the ability to produce wealth, and so confirms his covenant, which he swore to your forefathers, as it is today. If you ever forget the Lord your God, and follow other gods, and worship and bow down to them, I will testify against you today that you will surely be destroyed. 20, the last one. Like the nation the Lord destroyed before you, so you will be destroyed for not obeying the Lord your God. That is the end of the first reading. Amen. Our second reading comes from the book of James, chapter 4, verse 1 to 10. I'm Elizabeth Muridi. I'm born again this morning. It is headed, Submit Yourselves to God. What causes fights and quarrels among you? Don't they come from your desires that battle within you? You want something but don't get it. You kill and covet, but you cannot have what you want. You quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. When you ask, you do not receive, because you ask with wrong motives, that you may spend what you get on your pleasures. You adulterous people, don't you know that friendship with the world is hatred toward God? Anyone who chooses to be afraid of the world becomes an enemy of God. Or do you think Scripture says without reason that the Spirit he caused to live in us envies intensely? But he gives us more grace. That is why Scripture says, God opposes the proud, but gives grace to the humble. Submit yourselves then to God. Resist the devil, and he will flee from you. Come near to God, and he will come near to you. Wash your hands, you sinners, and purify your hearts, you double-minded. Grieve, mourn, and wail. Change your laughter to mourning and your joy to gloom. Humble yourselves before the Lord, and he will lift you up. That is the end of our two readings. May the name of God be praised. Amen. Praise God. So at this moment, we are going to start and sing the theme song. And I'm going to request the viewers who are a woman's guild to stand up and we sing together the theme song. Wĩnyihia kũhe wega wake. Ũndũ ũcio athĩkagai nĩ Ngai, rega mũcukani egũkũrĩra. Wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũkũrathimĩte. Ũmenyere tawa wa Ngai, nĩkũmenyerera muoyo na Amen. Kindly get seated. Amen. So at this moment, I want to welcome the ambassador or the speaker of the Word of God. Amen. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ kiumia kĩngĩ Jehova atũhete gĩa atimia gĩa gũkenerera ũrĩa Ngai ekĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ. Njuge ha marĩtwa makwa, njĩtagwo Irimũ wa Mũcemi na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndĩrakena nĩ inyuĩ mũkĩte gũtũthikĩrĩria na inyuĩ mũratuona online, nĩ tondũ Ngai arenda ihinda rĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria ũguo, na nĩ wega kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩ na gĩtũmi kĩega. Hei, tũcoke kũhoya nĩ tondũ wa kiugo. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho na twatĩa rĩtwa rĩaku. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ ũtũĩ gũkĩra ũrĩa twĩyũĩ. No twage gũtaũkwo nĩ ihinda na mahinda, Ngai, no we nĩ ũĩ Baba gĩtũmi kĩa maya mothe. Tũgĩtuĩka gũtaũra kiugo gĩaku, twahoya Roho waku Mũtheru agĩe hamwe na ithuĩ, tondũ tũtikwaria meciria maitũ, Ngai, no tũkwenda twarie ũrĩa we ũrenda tũigue ihinda rĩrĩ, na nĩguo gĩtũkanie na gĩtũthondeke. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũrahoya ona tũgetĩkia, na ithuothe tuge amen. Twarora theme itũ ya Women's Guild mwaka ũyũ, ĩratwĩra thĩinĩ wa Deuteronomy 8 kamũhari ga 11, wĩmenyerere ndũkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku mahinda marĩa tũrĩ. Ngĩrora kiugo kĩu thĩinĩ wa ithoma rĩa mbere rĩrĩa tũthomeirwo thĩinĩ wa gũcokerithia maathani 8 kuma 11 nginya 20, Musa nĩ araririkania ciana cia Isiraeli ũhoro wa kwaga kũriganĩrwo nĩ Ngai wao, kũrĩa amarutĩte maũndũ amekĩire manene. Twarora Musa ũrĩa arauga atĩ hĩndĩ ĩyo marĩ kũu werũ-inĩ mĩaka 40, nguo ciao itiagĩire na ihinda rĩa gũtarũka, iratũ ciao itiagĩire na ihinda rĩa gũthira, no Ngai nĩ amagitĩrire kũrĩ macio mothe. Nĩ tuonaga Ngai agĩtũgitĩra kũrĩ gĩconoko ona rĩrĩa tũragerera werũ-inĩ ũhana atĩa. Na nĩkĩo Musa areririkania ciana cia Isiraeli, ririkanai Ngai ũcio warĩ na inyuĩ kũu werũ-inĩ, ũrĩa wamwĩrĩire bũrũri ũrĩa erĩire nĩ ehĩtĩte nĩ akaheana, bũrũri wa kĩĩranĩro. Tũririkane maũndũ marĩa Ngai atwĩrĩire, na akauga atĩ ahotire kũmũhotanĩra kũrĩ macio mothe, akamahe ũhoro wa akamahe hitho ya gũtũũra mendete Jehova, nĩ tondũ nĩ amerĩire bũrũri ũrĩa akahe erĩire ancestors ake. Rĩmwe Gĩkũyũ nĩ kĩritũhaga, na nĩ atuĩkire wa kũhe ciana cia Isiraeli. Nake Jehova Ngai nĩ amatongoririe thĩinĩ wa werũ-inĩ mĩaka 40. Ũhoro wa mĩaka 40 ti kaũndũ kanini. Mwaka ũmwe ũngĩgathira, ĩrĩ ĩgathira, ĩgakinya mĩaka 40. Nĩ ũndũ wa kwĩra Jehova nĩ thengio nĩ tondũ nĩ amagitĩrire ona akĩmeka maũndũ mega. Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ harĩa warehire ciana cia Isiraeli, na nginya ũhoro wa ũcio wa nguo kwaga gũtarũkanga, iratũ ciao itiathirire. Musa akamera, mũtikanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai wanyu. Jehova nĩ arekire mahũte na nĩguo acoke amahe mana, mamenye mũndũ wa Ngai ndatũragio no mũgate wiki, no kĩrĩa gĩtũtũragia, andũ a Ngai, nĩ kiugo kĩrĩa kiumanaga na kanua ka Jehova. Nĩ arekire mahũte, na ndarekire mahũte nĩguo makue nĩ ng'aragu, no nĩguo mataũkwo kiugo gĩake, atĩ no kiugo kĩa Ngai gĩtũmaga tũhũne. Na tũtũũre muoyo. Agĩcoka akĩmera rĩrĩa marĩa na mahũna na matuĩka nĩ tũrĩaga na tũkahũna, na ũkaringaringa nda ũkaigua nĩ warĩa na wahũna. Tũtikaingĩrwo nĩ mwĩtĩo, matikariganĩrwo ti hinya wao watũma marĩe na mahũne, ti hinya wao watũma nda ciao ituĩke cia kũhũna. Rĩrĩa wehumba wega, rĩrĩa wekĩra nguo ĩyo ya goro, rĩrĩa wamĩkĩra wahũra rĩngĩ ũgakora ĩrĩ ona riri, ũkamenya ti hinya waku kana mbeca ciaku, no nĩ tondũ wa hinya wa Jehova. Mũndũ ũmwe warathimĩtwo nĩ Jehova ũguo, Musa nĩ aratũririkania ũhoro wa King Solomon thĩinĩ wa ibuku rĩa Chronicles, na nĩrĩo rĩrĩa rĩrĩa Solomon aiyũrĩtio na indo. Nĩ arĩ na ũũgĩ, nĩ tuonaga nĩ arĩ na indo nyingĩ, nĩ arĩ na igweta, na nĩ arĩ na hinya mũingĩ, no nĩ ariganĩirwo nĩ Jehova igũrũ rĩa maya mothe. Na nĩrĩo tũcokaga tũgathoma rũgano rũu, tũkona ũrĩa kwahanire nĩ tondũ wa King Solomon. Rĩu Jehova aratũririkania mwaka ũyũ atĩ rĩrĩa Jehova akũruta kũu hatĩka-inĩ, akwambararia ta ũrĩa arambararirie Daudi, aramũhanda igũrũ rĩa ihiga, nĩ aratwĩra ciugo ici: ririkana, ririkana, ririkana kũrĩa Ngai akũrutĩte. Ndĩrahoya ciugo icio ciarĩrie o ũmwe witũ. Ririkana, ririkana, gĩa na ihinda rĩa kũririkana harĩa Jehova Ngai waku akũrutĩte. Ndũkanatuĩke wa kũriganĩrwo. We mũtumia, we mũndũ mũnini, we ũramenya atĩ harĩa ũrĩ ũmũthĩ ti hinya waku, no kuoete guoko kwa Jehova. Narĩo ibuku rĩa James, James nĩ tũrona ũrĩa andĩkĩte atĩ haranio ciumaga kũ gatagatĩ-inĩ kanyu. James tũgĩthoma maandĩko arĩ brother ya Jesu Kristo, na nĩ arandĩkĩire Akristiano angĩ makoragwo na haro nyingĩ mũno. Nĩ amoragia haranio rĩ gatagatĩ-inĩ kanyu rĩ ciumaga kũ? Ciumaga kũ? Mũrorania kĩ? Rĩrĩa wokĩrĩra mũndũ, rĩrĩa wageria kũrehe mũndũ thĩ, mũndũ Ngai ambararĩtie, ũkaga nawe gũtĩĩa kĩrĩa Ngai ambararĩtie, tũrorania kĩ andũ a Ngai? Ithuothe tũmbĩtwo nĩ Mwathani, na haro iria tũraharana nĩ tondũ wa merirĩria maitũ, nĩ tondũ nĩ ũrenda igweta, nĩkĩo ũrahara ũrĩa ũngĩ, nĩ ũrenda gĩtĩ kĩrĩa aikarĩire, na nĩguo nayo ũtuĩke wa kũgĩa na igweta rĩrĩa arĩ narĩo. Nĩkĩĩ tũrorania? Tweterere Jehova Ngai ũrĩa ũtũhete wĩtĩkio. Na wĩtĩkio, James nĩ aratwĩra atĩ atũhete wĩtĩkio ũyũ nĩguo tũhote kwenda Ngai na kwenda kĩũmbe gĩake. Ihinda ta rĩrĩ atumia a Women's Guild, Jehova aratwĩra tũkinyĩrie guoko kũrĩ ũcio ũtarĩ na irio. Nĩ tũĩ nĩ kũrĩ andũ maragiĩka ihinda-inĩ rĩrĩ, mararara matarĩte, na arĩ korwo werutĩra ihinda ta rĩrĩ kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, ũririkane onawe nĩ tha ciake, umagarie na hau nja ũtuĩke wa kũhe mũndũ, na wendo ũcio no ũgũkinyanĩra. Na wĩtĩkio ũrĩa Ngai atũhete, James nĩ arateterithia na akauga ti wa gwĩkaga ũrĩa tũrenda, nĩ wa gwĩkaga kũringana na wendi wa Ngai, nĩ wa kũhingagia itũmi cia Jehova na gũkinyanĩria. In our generation nĩ harĩ gĩtũmi kĩrĩa Ngai atũpreservĩte. Mahinda maya tũtarataũkwo, Ngai arĩ na ũrĩa aratwarĩria. We wĩ mũtumia, we wĩ mũthuri, we ũrĩ mwana, gũtirĩ mũndũ Ngai atararĩria ihinda ta rĩrĩ. Kanitha nĩ twagĩte gũkorwo tũgĩcemania. Ihinda ta rĩrĩ nĩ rĩa kwĩyũria na kũhingũra matũ maitũ mũno, tũthikĩrĩrie ũrĩa Jehova arauga, tũrore maũndũ in a positive way, tũtige kuona kũhotwo nĩ thũ, tũtige kuona kũhinyĩrĩrio, no tũririkane atĩrĩrĩ, Jehova Ngai anatũruta kũngĩ kũritu, anakũruta kũndũ kũngĩ kwarĩ na nduma, wanathiĩ ũkaringa rũthingo handũ ũkona nduma nene. Ririkana Ngai waku ũrĩa wakũrutire kuo. We wĩna rwĩmbo rwerũ, we wĩinagĩra Jehova rwĩmbo rwa ũgoci, tiga kũina ũrĩ o wiki, kinyĩria wendo ũcio harĩ mũndũ ũngĩ atuĩke wa kũina rwĩmbo rũu. Mwathani agocwo. Nĩ wega kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ ona ihinda rĩrĩ rĩothe rĩrateithania kwa wega. No twage kuona wega thaa ici, No nĩ tũĩ atĩ ũndũ ũyũ wothe ũrĩ na wega ũrĩa ũrarehe, na rĩtwa rĩa Ngai no rĩtuĩka rĩa kũgocwo. Andũ aingĩ nĩ magũtuĩka a kũmenyana na Mwathani. Ndĩrakiraga mahinda ndĩrahoyaga ngona nĩ andũ aingĩ mũno mahonokete, atĩ rĩrĩa tũgacoka kanitha-inĩ nĩ magoka makĩrĩraga kĩgongona-inĩ. Ũhonokio ũrĩa warĩ wa tene andũ marĩraga nĩ tondũ wa mehia, nĩguo Ngai aratũcokeria andũ a Ngai, atĩ andũ magoka kĩgongona-inĩ moragie nyũmba ya Ngai ĩrĩ ĩhingũrwo rĩ, moke maumbũre nĩ maramenyire ti ũtonga na indo ciao, ti igweta rĩao, ti thomo mathomete nene ingĩtuĩka cia kũmahe muoyo. Mwathani Jesu agocwo. Tũrerwo thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩa James atĩ Mwathani nĩ aregaga mũndũ ũrĩa mwĩtĩi, mũndũ wothe wĩyambararagia Jehova nĩ atuĩkaga wa kũmũ-rebuke na agacoka na thĩ, no ũrĩa wĩnyihagia Jehova nĩ amwambararagia. Tũtikĩrirĩria kwĩnyihia, twĩrirĩria kũhehenjeka na kĩrĩa gĩothe ũrĩ nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũkamenya nĩ tha cia Ngai, ũkamenya nĩ tha cia Ngai. Waingĩra nyũmba wakora ndũraurĩrwo, wĩna gathani ũngĩrĩa irio, ũkaririkana kũrĩ ũngĩ ũtarĩ nginya gwa gũkoma. Twĩre Mwathani nĩ thengio, na tũhoe ta atumia a Women's Guild ũrĩa twehĩtire gũtũũra twĩkaga wega nĩ tondũ wa Mwathani. Jehova agĩtwerũhĩria mwaka ũyũ mwerũ, agĩtwĩra twĩmenyerere kũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai ũrĩa watũrutire kũrĩa tũrutire. Atumia nĩ tũĩ Ngai anatũruta kũndũ kũingĩ, agatũhumba riri. Ndarakũhumba riri nĩguo ũtuĩke wa kwendeka nĩ thĩ, arakũhumba riri nĩguo rĩrĩa warũgama kĩgongona-inĩ andũ makona ũrĩa Ngai angĩka. Reke andũ a Ngai twĩrutĩre ihinda rĩrĩ, tũririkane Ngai na twage kũriganĩrwo na gũkinyĩria mũndũ ũngĩ guoko kwa wega. Ngĩrĩkĩrĩria nĩ nguga atĩ warora mahinda marĩa tũrĩ, icokia ritũ rĩrĩ na Mwathani, icokia ritũ rĩtirĩ na bũrũri, icokia ritũ rĩtirĩ na county government, no icokia ritũ rĩrĩ na kwĩhoka Jehova. Reke twĩtĩkie atĩ nĩwe ũtũhotithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo nginya tũrũgamĩte na twĩna hinya, atĩ nĩ ũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai woe guoko na wĩre Mwathani nĩ agĩrĩire. Rĩrĩa wahota kũhoya, ta menya nĩ tha cia Ngai. Rĩrĩa wahota kũina na gũtungata, nĩ tha cia Ngai. Tũkĩmũcokerie ngatho nĩ irathimo ciake, na tũtũre tũmwĩraga nĩ agĩrĩire. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Mũriũ na rĩa Roho na rĩa Roho Mũtheru, twacokia ngatho. Mwathani, twagũtĩa na twakwĩra nĩ wagĩrĩire, na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. We nĩ ũtũĩ Mwathani Ngai, na we nĩwe ũtũrathimĩte, nĩwe ũtũkinyithĩtie haha Baba, mũnini na mũnene ũgatuĩka wa gũtũiganania ihinda ta rĩrĩ. Mwathani, ke tũririkane o ta ũrĩa warutire ciana cia Isiraeli werũ-inĩ, matũire marĩ ngombo mĩaka 40, ona ithuĩ nĩ ũratũruta hau Baba, ta thĩ yothe Mwathani, ta bũrũri. Jehova Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ rĩragĩa na handũ herũ ngoro-inĩ citũ, nĩ tũrakũmenya gũkĩra mbere Baba, na rĩtwa rĩaku Jehova nĩ rĩragĩa na bendera njerũ, nĩ tondũ we nĩwe ũrĩ na icokio ritũ. Mwathani, tũtikũina rwĩmbo rwa ũhotani rwa kũhotwo, no nĩ tũrauga atĩrĩrĩ na kayũ kanene, we nĩ ũtũtuĩte makĩria ma toria. Tũteithie kũrikĩra kiugo-inĩ gĩaku na gũtaũkwo atĩ we wĩ Ngai no ribiukaga arĩa wendete. Ũratũkania ihinda ta rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũtwendete na nĩ ũrenda tũtigane na njĩra citũ cia waganu, tũkũrongorie mahinda marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo tũrahoya ona tũgacokia ngatho. Amen. Ngai atũrathime mũno. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Amen, amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. We have heard the word of God. which has reminded us today that we should not forget the Lord our God. That one has reminded me that we are supposed to be counting our blessings one by one so that we do not forget the Lord our God. So may God bless you, our dear speakers. Ngai aromũrathima, aromwaramĩria mĩhaka, reke guoko gwake gũkoragwo kũrĩ igũrũ rĩanyu na amũgitagĩre mũtikanagwatwo nĩ ũũru kana kĩeha. Na ithuĩ twaigua kiugo, Mwathani arotũteithia tũtuĩke hearers and also doers of the word of God. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Amen. Mahinda-inĩ maya ndĩrenda kũ request our viewers marũgame o hamwe na ithuĩ twĩ haha ũguo altar-inĩ nĩgetha tũine rwĩmbo rwa ngo itũ kana ũtheri wa ngo itũ. Ngai mũriũ na Roho Mũtheru mũiguithania tũhe ũigu ano mũrũmu kũna twendane ngoro citũ ituĩke ĩmwe rathima ngwatane rweno ituĩtuĩke ya gũkũgocithia andũ aitũ makũmenye we Ngai wa ma wĩ muoyo mũheani muoyo tũheage hinya tũhingie mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire na rĩtwa rĩa Ngai witũ atĩ nĩtũrĩhunjagia ngumo yaku Ngai. Tũtongorie wothe ringo itũ twarĩkia wĩra tũke mũciĩ ũcio wa igũrũ tũhurũke nĩwe nginya tene. Amen. Welcome Reverend Wahome for the benediction. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo nĩ ngũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũthikĩrĩria gĩthomo kĩrĩa twaheo gĩa gĩthũngũ na gĩa gĩkũyũ twareherwo nĩ PCEA Kĩng'ong'o Parish Women's Guild. Nĩ tũkũgoca Ngai nĩ tondũ wa mũndũ wothe wanyitĩrĩra kĩgongona gĩkĩ nĩgetha wĩra ũcio wa Ngai ũkinye hau. Nĩ kwenda kũ appreciate Reverend wa Maathai Associate Minister gũkũ gwitũ with Mwathani arogocwo. Twĩna session clerk Eroda Elizabeth Kanyi, twĩna patron wa Women's Guild Mrs. Elizabeth Mũrĩithi, twĩna parish council. Ngai amũrathime inyuothe na members. Nĩ twacokia ngatho tondũ wa ũhoti wa Ngai ũrĩa watũma tũigue ndũmĩrĩri cia goro kuma ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Twenda kuoya kĩrathimo na Ngai amũrathime. Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwangi wa Home. Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngai tũhoe. Na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu hamwe na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai na mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo mwathani witũ. Na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe ithe witũ na kĩa mũndũ na Roho Mũtheru kĩrotũra hamwe na ithuĩ ona gĩtũre na ithuĩ mwaka ũyũ ona gĩthiĩ na ithuĩ mwaka ũcio ũngĩ tũgũthiĩ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ yothe Ngai egũtũhe. Na kĩrathimo kĩu gĩthiĩ hamwe na ithuĩ mĩciĩ-inĩ gwitũ, mawĩra-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa bũrũri wothe, ona thĩinĩ wa thĩ yothe, rĩu nginya tene ona tene. Tuge ameni kanitha. Ngai amũrathime na tũtũrĩre mwathani ũcio. Umaskini Ngai amũrathime. Thank you for the wonderful service that you have rendered. May God bless you. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante.